You see, around this time, andũ nĩ maracaria mũno. Tondũ one, mwambaga mũgakorwo mwehereire strife cia January. Andũ maugaga January rĩ, mũndũ ekĩra igongona January, wahota kũritũhĩra andũ. February narĩo rĩ, ĩkoragwo ya gũcokia mahĩa ma January. Na December. Yes. Rĩu kuma March rĩ, hau nĩho andũ manjagĩria gũthiĩ kĩ? Magongona. Magongona, especially maya ma gũkũngũĩra mohiki, marũracio na parintu. Yes. Iyo rĩu nĩ hĩndĩ cia igũrũ cikwamba itithie hanini, mbura yaitĩka wega, then they will come back again. Na namo marũracio rĩ, tondũ nĩho ndĩ mũno makĩria rĩ, Ĩrĩ rĩ. Nĩ matigaine. Gwĩ kũndũ ũkoraga rĩu mũgũrani rĩ, kũrĩa agũrana ti gũkuhĩ. Yes. Na maita maingĩ rũracio rũu nĩ rũnogoraga andũ. No andũ nĩ mendete kũndũ ningĩ tũgũthiĩ kũraihu. Yeah. Especially mangĩigua ti mĩrĩmo ĩ, mangĩigua rĩu okorwo mũrĩ acũi, mũkaigua rĩu kũrĩa mũrathiĩ kũgũra mũirĩtu, mũrathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Eldama Ravine. Yes. Kũndũ mũgũtuĩkania kaũntĩ cigana ũna. Kaũndũ kau nĩ gokaga wega. Kana mũkerwo mũciĩ wa andũ acio wĩ hũgũrũrũ-inĩ wa iria rĩa Naivasha. Yes. Tondũ nakuo Mombatha nĩ kũritũhagĩra andũ logistically. Kũu nakuo maugaga twĩna wendi, no rĩu guoka nĩ mambathi rĩ, tũkona mũndũ ũmwe athiĩ atũrũgamĩrĩre. Yes. Rũcinĩ rũu rwa kumagara nĩ iguaga uge mũingĩ wa tongoria ii. No handũ mbambathi mararĩ njĩra ngiri-inĩ kana ngiri na magana matano. 1500 and below. Below. Hau andũ nĩ meihũragia. Yes, wega. No rĩu he mothoni mangĩ namo ĩ, matakoragwo mena adventure. Matarĩ stopovers. Atiga stop over. Even stop, eheria over. Nginya stop matirĩ. Wakora mũndũ wa mũgũnda ũyũ rĩ, mwanake ona mũirĩtu mũgũnda marigainie. That is too close home. Mũciĩ ũyũ na ũyũ, and you know, ciana ciakĩendana rĩ, Ndũngĩkĩgirĩrĩria wendo. Na itigĩtarainie rĩ, gũtirĩ hakĩagararu kĩhoi, kana thahu kana mũgiro rĩ, gũtingĩgiria kĩ mahikanie. Yes. Rĩu inyuĩ mũthiaga na mĩtaratara ũrĩa ĩkaga atĩa. Ĩgĩthiaga. Yes. Ũgakora rĩu acio nĩ makĩendana, na nĩ mwanjia gũtuma rĩu ngũ cia kĩ, gũtũngania ngũ cia ũthoni. Yes. Mũthenya wa the event itself rĩ, nĩ ũkoragwo somehow low key, tondũ mauma kĩhingo rĩ kĩanyu mũke gũkũ rĩ, kwainwo nĩ icoke thutha, mũcokaga kwanyu, nĩ icoke thutha icuke ikiunage, mũcokaga kwanyu nyũmba, mũkaũra kuo pip pip, kana nĩgetha mwĩkĩre a little bit of oomph rĩ, aya maragũrana rĩ, maumaga mũciĩ othe, magathiĩ center. O buroti. Yes. Makaumĩra mũng'etho. Nĩgetha moke ta andũ mo magĩe na approach. Yes, rĩu ũrĩa ndege ĩhĩtũkaga airport ĩgathiĩ Ngong'u, ĩgĩa approach. Ona mũkĩhote gũtũngwo. Yes, ona nĩ kũhũthĩire mũrĩ o kũu buroti, no muone mũthoni guo ahĩtũka hau aumĩte kũgũra mĩtomi. Barabara nĩ mũgũcwĩra. Kana ũkona mũndũ na no wa bamĩrĩ ĩyo, mũkona wega wega aũkĩte kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩo. Mũkamenya kũu na ti hĩu. Thiĩu. Mũratinda mũĩ tũharakinya na nginya kũrĩa ti hĩu nĩkĩ inyuĩ? Mũkĩrora, ambai mũrĩe mũrĩ nyambe nginya mũciĩ, mũtigakĩhĩtũke bara, rĩu nĩ makombora mbikabu ĩmwe. Mũtikahĩtũke bara, ikaragai o gũkũ. Yes. Gwakinya rĩu ũhoro wa mĩario rĩ, na hau rĩ, they do a lot of dramatization, tondũ maũndũ maingĩ mekagwo nĩ ũndũ wa thoni aitũ wĩ constituency ĩtagwo Kĩharũ, athiaga mwe mũrembega nĩ tũĩ. Wondi nĩ wangũ. Na mũciĩ ũyũ wĩtagwo gwa Karembũ, na nĩ ngwenda ũrĩa ũgwĩka introduction ya mwena ũcio ũngĩ wa thoni aitũ eharĩrie. Nĩ tũrenda na inyuĩ kũmũmenya na nginya nĩ macimbanagĩra. Na magakombana. Nĩ wega andũ makahunania maitho. Na nginya kwĩ mũciĩ ũmwe ũhete ũyũ ũngĩ maĩ. Na aria no marũgama gũtiagaga mũndũ kuga atĩrĩrĩ, thank you MC nĩ kũhe kanya kau. Nĩ ndĩrarigwo ngwaria ndĩ mwena ũyũ kana ũyũ ũngĩ. Tondũ mũthuri ũyũ mũgũrani nĩ waki nĩ wakua twatemwo rĩmwe, ũyũ nake nĩ twendanĩirie. But somehow Arĩa ngĩtie nĩ waigua atĩ wamacĩ tiga itherũ nĩkĩ wamacĩ ngũrai ũgũcereirwo kwĩ tire wamacĩ tuka tũrarĩtie aria ira ũkĩgĩra rũgĩo rĩ na nĩ wagĩra rũgĩo gwa thoni. Ũramahanda na mũraruga na ngĩo ciao. Yes. Acio na ikinya rĩmwe rĩa hema nĩ rĩkinyaga kũu gwa thoni nĩ ũndũ wa njongorobĩ ya gũkũ. Mũciĩ ũcio ũyũ tũrigainie tũrĩ etĩkĩrie. Na nĩo mamũgũrĩire. Yes. No somehow magongona manyu nĩ makoragwo me very interesting. Yes. Na somehow nĩ magucagĩrĩria andũ. You gũtirĩ see, mũndũ ũtigagwo na thutha. The logistics are very simple. You just show up. Tũkũgĩa na mũtumia ũrĩa ũkũhumbĩra kairĩtu. Kaigua nĩ ũraruta wĩra ũcio. Aca wa karo ndangĩruta nĩ waku wa kamande. Kĩ wa gwa kamande. Akirwo ũrutaga wĩra ũcio gũkũ. Hihi ndangĩhumbĩrĩra mũirĩtu. Acio na ũthoni ũcio wathira rĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga maikara o kũu. Na andũ amwe very local rĩ, nĩ ũndũ wa kuona gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ oro hau itũũra rĩ, matitindaga makĩgia atĩ gwĩkĩra nguo occasion. Ah, ah. Mokaga ũrĩa marĩ. Ona maumaga na kĩanda matigeraga ngĩti. It's a very local affair. Yes, very local. Mũndũ amonita akamerwo arĩ o gwake. Yes. Ũngĩigua rwĩmbo rwahorio rĩu, nĩ kuga nĩ kwaingĩrwo. Kwaingĩrwa rĩu no ngeithio irahoerwo. Akambata. Acio na andũ a mũciĩ ũyũ rĩ, aingĩ mageraga rũgiri-inĩ tondũ hatiaga. Hau waikara Samu nĩ hathoni. Andũ nĩ matukanaga hema-inĩ. Ona tũkĩoyaine hanini nĩ wega nĩ ũndũ wa ageni erĩ atatũ. Ah, Tondũ okire ona andũ mothiũ familia. Yes. Wakorwo na kũndũ kũu ona kĩndũ kĩngĩgwa kuma mũciĩ tondũ ũmwe wĩ igũrũ kĩngĩgwĩra thoni. Ĩthaa ũguo.